Mundu muroge ndamenyaga ni muroge, ona muguruki ungimena ni muguruki ndamenyaga. Riria muguruki amenya ni muguruki no kuhona koragwo honete. Koguo na wewe kanitha-ini wi muroge ndui kana uri muroge. Nikio no gitinda ukirwo cingagirira ikaimira hatukeria gugukwira. Tondu wi muroge we, na mundu muroge ndamenyaga ni muroge. Mitigo yaku niyo irikwiraga wina thina nawe, tondu warikia kuneana wainuka nugo wiyuragia ndeka uguo niki. Ingĩũrio ndaheana nĩkĩ ingĩenda mũne nĩkĩ hakiri geragia gũcoka ũgaci convince no nĩguo mũhunjia ugire kana nĩguo pastor kũrabatarania he maandĩko maugĩte Anania marega kũruta mena Safira wewe Anania wewe Safira wewe ũĩ maheanĩte covenant ĩrĩkũ na mekĩirwo atĩa nĩ Ngai nĩgetha makorwo makinena makiheana covenant ya no nginya marute nĩgetha makinye mahenia Ngai maku atakĩrĩa atũmwo mahenirie nĩ covenant mekĩte na Ngai hĩndĩ ĩngĩ kũndũ kũngĩ ĩrĩa marĩ no nginya marute na nikio kirumi kiu kiamanyitire hau ti tondu ni mahenia atumwo acio ndukanahenio ni mundu no ukue ni kwaga kuruta ithu turi arihire thire ni Kristo gutire mbeca turabatara kuhe andu mundu ni athiaga thukume mundu ni ahiuria nyesi agakuria kuhiuria ari gure ari he thitima cia kanitha netie gutugia akihingura biacara yo ni amenyaga uria maintain na ciana ciake ni ciandikwo wira imu maintainagire kanitha no wahingurire kanitha kau ungitia title deed andikitwo nyukwa no tuire kuo gitwara mbeca angenda kwendia kanitha yo to muthithire ndio pastor adedire isia ya Mombasa ciothe cia kanitha pastor ithe ndajetie guthitangwo ni andu a kanitha bathia mahenetie ni ya kanitha indo ciothe mahenete ni cia kanitha ri maracokire gukora ciothe title deed ni we yandikite akiri biacara yake niona itana kiona hititie biacara yake from beginning tondu riu andu aria turutaga mbeca cia gukwa andu a America mukahe mundu atiake kanitha ri wonaga title yandikwo kanitha indu yandikagwo ritwa ria mundu ucio uragurire tondu no nginya ukorwo na signature ya mwene kia akagarurira pastor wanyu pastor ni agia mugunda agera kuhinga kanitha hingure kirabu no thina wiku tariu na guku uguo ri Kakamega ri gutire muhunjia wirika kuhinga kanitha kahingura kirabu aria kiama aria atuire anyuagera njohi nyumba kahora acokaniriirie bottle tops agicitwara igicinda nigio thia cindire kia Tusker na kirabu na kanitha hingira kihingura kirabu